Thukuru ini wa sekondari wa kiene gicigo ini kia ubuge kia dia county ini ya Kirinyaga bicere ra tutungane ya uthukangie wa icio cia mirango kionereria kia ditimurano ire ra koretwo kwarire kinae marahithukire cukuru na kuiana kuguraria rangeria guo aikari maugite ati giki ni giko kia magi kuona ati tharikire no etigite rangeria na nguraro njuri cia gutemengwo na iria marahoneria thibitari ini ngurani county ini ino. Lakini wakati wa kuondoka walipitia kwa hospitali na wakachoma gari ya mmoja wetu, na hatujajua kiini kilikuwa ni nini, na hali kama hii hatujaweza kuishuhudia katika eneo hili. Ndio sio ni uramakirie muno tondu ni undu tutari twaigua. Maugite ati ngereno ira tafanirio rire itura rire rahumbitwo ni nduma kuona ati gutirari na thitima mathaini ma utuku. Na gwikira cumbi kironda ekina ya mararugire nginyagia thibitari-ini uria mariganitie wa Gatithi na kuria macinite ngari ya muruti umwe wa wira thibitari-ini uyu. Giko kiria ikari maugite ati matire mona mwena guku makiuga ati ni uhaguku wa ugitiri. Ndiraiguire mau ma guku guku cukuru maraingirire thibitari tondu thibitari hakanite na cukuru maraingira koko thibitari na maracina ngari koko thibitari na tutire twaigua uguo ringi na turi amaku. Kuringana na OCPD wadi ya Moses Koskei, maabitha a borithi ni mambikite uthuthuria niguo kuhitana na ekinai aria marethorire thutha wa waganu uyu. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kinedia kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku.